Thikũ ya kenda thutha wa mũtino iria-inĩ rĩa Kĩhĩndĩ mwena wa Mombatha, mĩhang'o ya kũruta mĩĩrĩ ĩrĩa yarikĩire hamwe na ngari no ĩrathiĩ na mbere kuma kũrĩ mbirarũ cia maĩ-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na ataaramu a gũthambĩra kuma bũrũri-inĩ wa South Africa arĩa marakinyire mũthenya wa ira. No mĩhang'o ĩno nĩ ĩronekana ta ĩraringa ihiga kuona ona ataaramu arĩa mararehete mwĩhoko mũnene kũrĩ bamĩrĩ ya erĩ aya matirĩ marahota kũheana riboti o yothe ya mwĩhoko gũkũ nao andĩki a mohoro makĩeherio harĩa mĩhang'o ĩno ĩratabanĩrio o rĩrĩ mũhuhu ũkoretwo ũgĩtambia atĩ thirikari ĩratanya kũhinga mĩhang'o ĩno. Ataaramu a gũthambĩra arĩa mararehirwo nĩ bamĩrĩ kuma bũrũri-inĩ wa South Africa ũmũthĩ matinda magĩikia macini cia kuoya mbica maĩ-inĩ nĩguo kũrora kana nĩmekuona mĩĩrĩ na ngari. Ona kũrĩ ũguo bamĩrĩ no ĩthiĩte na mbere na kũregana na ndeto ĩrĩa makoretwo makĩhinyĩrio gũtabania magongona ma kĩndũire nĩ gũteanĩria mĩhang'o ĩno makiuga wĩtĩkio wao ndũmetĩkĩrĩtie gũtabania magongona ma mũthemba ũcio. Achilia moto katika jina la Yesu, na milango ya pingamizi Yesu funga. Bamĩrĩ ĩno no ĩthiĩte na mbere na gũtabania mahoya mwena wa Mombatha marĩ na mwĩhoko atĩ mĩĩrĩ ya endwa ao nĩ ĩkuonekana. No ataaramu a gwĩthambĩra nĩ mekĩrĩire nganja umithio mĩhang'o-inĩ ĩno makiuga nĩ hinya mwĩrĩ gũkorwo maĩ-inĩ ihinda-inĩ rĩa thikũ kenda kĩrũmanĩrĩrio. Handũ-inĩ ha Kameme TV matũũra-inĩ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.